Thutha wa mĩaka 58 ya ũtungata wa NHIF kũrĩ mũingĩ, mũbango wa SHA nĩ ũrugũrĩtio na kwambĩrĩria kũrutithio wĩra gũkũ karenda ya ũhũthĩri wa NHIF ĩgĩkũnjwo. Igongona rĩrĩa rĩgũterebagwo nĩ minista wa ũgima wa mwĩrĩ Deborah Barasa kaunti-inĩ ya Kakamega itũũra rĩa Iguhu, aumagarĩtio nĩ mũrũgamĩrĩri mũnene wa SHA Elijah Wachira, gũkũ mĩhang'o ya kwandĩkithia mũingĩ ĩgĩthiĩ na mbere. Thirikari ĩhinyĩrĩirie atĩ nĩ ĩhotorete gũthinga mĩanya ya mĩhĩnga na ciũria iria irathiĩ na mbere kwĩyumĩria andũ makĩyandĩkithia oro hamwe na kũhagũka kwa mĩtambo. Rĩrĩ mĩhang'o ĩno ĩtabanĩtio kaunti itanyihĩire 17 ũnyitanĩri-inĩ na ateithĩrĩria a atungati a arwaru matũũra-inĩ na rũhonge rwa wathani wa matũũra. Ukijisajili unaingia tu kwa health center ama dispensary na utatibiwa bure na utapewa madawa bure. Sasa tujisajili. Pili, tukaambiwa emergency care. Ukiwa na emergency yoyote, wewe unaenda tu kwa hospitali utatibiwa bure. Nimepata ripoti leo ya kwamba kuna shida kidogo ya mitambo hapa na pale, inaenda juu inaenda chini. Kuna mtu nimepewa namba yake na tayari nimesema apigiwe simu kuhakikisha kuwa hiyo shida ya mitambo inarekebishwa. Mũtaratara ũyũ wa SHA ũgĩthugundwo thirikari yarĩ na itanya rĩa kwandĩkithia mĩciĩ ĩtanyihĩire mirioni 12 na nĩ ikinyanĩirie kĩoneki gĩkĩ kuona andũ matanyihĩire mirioni 9 arĩa mararĩ rungu rwa mũbango wa NHIF matirabatiĩ kwĩyandĩkithia werũ na rĩu marĩ rungu rwa mũbango wa SHA hatarĩ kwĩyandĩkithia. Ndeto ĩrĩa ĩhinyĩrĩirio nĩ mwandĩki mũkaru wa ministry ya ũgima wa mwĩrĩ Mary Muthoni ũrĩa uma kaunti-inĩ ya Gĩthumo o gũtwarithia na mbere mĩhang'o ya kwandĩkithia mũingĩ nĩ atĩ mbeca iria mũingĩ ũrarĩhĩire NHIF itikũrĩra. Quick to note is that no money is going to be lost. If you had overpaid in NHIF, that money is going to be rolled out into Social Health Authority. So nobody is going to lose their money simply because they had overpaid. Maybe they had paid for a whole year and they can see that we are coming to the end of the year. Maybe we have another some money for November and December. Your money is safe. Mũtaratara-inĩ ũyũ mwerũ arĩa andĩke megũkorwo makĩrengwo gĩcunjĩ kĩa 2.75 kĩa mĩcara yao na arĩa matarĩ andĩke makĩrĩha ciringi 300 gũthiĩ thĩ. Ona kũrĩ o ũguo maya mahanĩkĩte ona thengia wa akenya amwe kũregana na mũbango ũyũ. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Waithĩra wa Nduati.